so oka Nyeri okaga nao uguo acio no nie kure Nyeri ti andu a Nyeri awete mundu wa Nyeri ono mwe Makaina wa Nyeri Karango no wa Nyeri Kigia wa no wa Nyeri Maina Njega no wa Nyeri andu acio no maina federal theri akarogwo mahingirite gwake ta ng'ombe cia grade amahea magana matano magathi no kuria reka atia kuria rathi gutire mundu wa Nyeri urare mucemanio ucio tondu andu a Nyeri ti akigu matingietikira guthie giathi iruga-ini ta riu iruga ritarongoreirie andu o wega iruga rirongoreirie maundu ma waganu na maundu ma kuingica andu aitu andu a Nyeri matingietikira for so long as erugura William Ruto gutire hindi Kindiki akahota ku deliver kana gwika maundu maria we eriragiria mundu kibeta mutongoria na gite kiu ona nayo ona giikara gitika ndakahota guteithia andu uria we mwenyewe angienda ti tondu we ni muru no ni tondu wa andu aria ara operate rungu wao aciari aria angi ario maciario ciana citu ikimio aciari makariraga utuku na muthenya ni aciari gano muthe matarakora ni tondu wa ciana ciao kare giko gikiriku kinene mekire mundu kwandika Facebook na kwandika Twitter ni no oragire ndregire mikore yegwitwo Sudi makiuga ati aciari mathomithie ciana aciari tu mathomithie ciana wega muno by the way ona mathomithie uru Ruto ari hegi ni tondu ni ari mwarimu wa Sunday school ari hegi pastor atwarito hegi ni tondu wa waganu ndatwarito ni tondu wa wega oko kwi mundu tararirwo wega ni Ruto na andu acio ao na nikio mena macira umuthi kamuketi na aria angi mena macira igoti-ini mena macira igoti-ini mari andu wega are they good people ndoke njuge atiriri matigio hinga gutiri hindi ungira mwana atiriri mwana ndathomithagio na kanua mwana thomithagio na ciiko ndungira ciana ifuate watho na we ndurafuata we president aizi fuata aiko we ndurafuata watho we president na mwithirikari mutirafuata watho ri mwenda ciana ifuate watho riku no nginya mufuata watho you lead by example mufuate sheria ciana ifuate watho mwago fuata watho ri ciana ifuate watho so hau tutingikira na tutikwirana wega na tutikwirana wega mi ndi makanira timbakaganio na manginjuraga mi eronkea no ndi hindi gatiga kwaria ma to ndi na ruo ndi njiarite ni njue ruo rwa ciana na ndora mena mubango wa kuraga ciana citu ngai ungira moraga mbere gutire mundu wina meyo 20 na maithone ma ngai gutire mundu wa grade no ri ongi wa mugoma maithone ma grade maithone ma ngai wa o ikuo gutire mundu abata ukira uri ongi acio maroraga ciana na ithuĩ ngai witu ungira moraga onao mangirokua mbere aria marabangira ciana citu uru ungira maharagania makue mbere ario twambe tumathike mbere tuthikite ciana citu ni vibaya sana yes geithika muno murori witu o kuria guothe uratwirorera ori na ni ngatho cia mwanya muno ni ugoka kwirorera na nyambe ngwire happy new year 2025 na mwaka ucio urari ho 2024 tukoretwo twi hamwe ni tutithanitie tugatwarana wega na riu ngai ni atukinyithanirie mwaka ungi mweru mwaka wa 2025 mwana tugaria turetekia ni wa irathimo mwaka ni mwaka wa guthina mbere na kwirana mani mwaka wa guthomithania na ithuĩ twihandite haha nigetha tuka tuthomithie Wanjiku na tuthomithie andu othe maundu maya mothe mathia na mbere bũrũri-inĩ ma siasa uria makorwo makĩhĩngĩcwo tugakorwo tũgĩũka kũrũnga na kũmera ma tondu ithuĩ tugaga tũkwaria ma maundu mothe magaikara mera-ini thirikari okorwo nĩ ratũhĩtĩria tũkaigama okorwo nĩ ĩreka wega tũkaugama ithuĩ gũtirĩ atĩ mwana tũkoragwo tũkĩte haha nĩgetha tũkorwo tũgĩthomithia Wanjiku tukimwira maundu uria magĩrĩirwo gũkorwo marĩ na mũthenya wa ũmũthĩ twi haha nigetha tuthii na mbere na ndeto ĩyo ya kwaranĩria na ĩno nĩ show ya mbere ya mwaka wa 2025 koguo andĩka hau ĩno nĩ tũkwandĩka history ya mwaka 2025 mũthenya wa twambirie show rĩmwe nĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV na tukiri na TV nyingĩ haha thutha witũ nĩtũgũkorwo tũkĩmenyithia nĩ arĩkũ acio tũkĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ baadaye no gwa kahinda gaka nyambe nyite mũndũ ũkĩkene ta DPP ũgeni agĩtũgeithia agĩtwĩre mwaka mwerũ ũrakĩmũtwara atĩa na no gũtũnyitĩra mũgeni muheshimiwa kijana msafi yes ngatho cia mwanya mwirori ndage kunyita ugeni o ringi ni twagicoka na episode yengi mwaka mwerũ 2025 Merry Christmas Happy New Year no ndociri ndio kimudi-inĩ na Merry Christmas na Merry Christmas yo kwa tondu andu matikiriganĩirwo na ngakĩoka ukĩrĩ thayũ ngakĩoka nĩ ũrakĩrũgirie mwaka ũrĩngĩ o wega na tũgagĩcokeria Ngai nĩ ũndũ wa kaũndũ kau kega itaruta mahinda rĩ ngoro ngĩnyita ugeni mheshimiwa kijana msafi nake atwĩre mwaka aragũrũgĩirie kũ na agĩtwĩre kana mwaka ũyũ kũringana na ũrĩa akĩona rĩ maũndũ makĩhana atĩa. Karibu sana mheshimiwa. Thank you very much. Yes bwana DPP mwena mũruna waku mũndũ gwĩtwo Chuma Moto. Yes tugetie na uru nĩ tũrarũgirie mwaka na thayũ niĩ na family yakwa na nĩ tũragĩkena tondũ gũkĩona mwaka mwerũ tokĩama nĩguo tondu riu nĩ gũkĩrĩ andũ aingĩ matanagĩkĩona mwaka ũyũ so nĩ ithuĩ anini arĩa Ngai akĩiguĩrĩire tha twakĩrũgia mwaka so nĩ tũgũkĩigua tũgĩkena mũno makĩria na tũgakĩhoka eroreri aitũ me kũrĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wa bũrũri wa Kenya arĩa othe matwĩroragĩra
itungati citũ ciothe cia bũrũri ũyũ witũ tũkehoka me kũrĩa marĩ onao nĩ mararũgiria mwaka na nĩ monete kaũndũ kangĩtũma mere Ngai thengio. So ngakiuga nĩ twagĩcokereria nĩ tondũ wa gũthiĩ tũkĩaragia maũndũ marĩa makĩrĩ kuo na marĩa marathiĩ makĩyumĩragia. Na ndikĩrĩ ndĩragĩcenjia rĩtwa no nĩ chairman wa Nĩugema kana Isaac Mũngai kijana msafi. Wow, thank you very much na tukunyitia ũgeni rĩngĩ na tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũgĩkorwo ũgĩũka haha ũguo ũgĩkorwo ũgĩbundithia Wanjikũ na gũgagĩkorwo ũgĩtũtarĩria maũndũ ũrĩa makĩhana. Chumamoto ndigwĩra twarie mũno. Ona eroreri othe twana tũmacokerie ngatho henao matũgũrire thigũkũ by the way. Andũ ta marĩtwa marĩa mariganagĩra mũno no hena arĩa no nginya meke atĩ mũndũ ta Njeri Kĩrema akorwo kũrĩa mwena wa Germany ũcio araimĩte kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩ harĩ mũndũ ũĩkaine ta Kĩhara kuma kũrĩa Washington. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Joyce Anthony. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo David Kahũra. David Kahũra ndiaka nĩ wa America kana nĩ wa na nĩ harĩ ũngĩ ũcio twĩroragĩra kuma Malta. Ũcio nĩ nyendaga mũno kũmũgweta tondũ ũrona mũndũ wĩ bũrũri wa Kenya no arenda gũbuatĩrĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩageretie na andũ ingĩ mũno na ũcio araiga etagwo Comfort Mwangi. Mheshimiwa Comfort Mwangi. Ũcio nĩ watũgũrire thigũkũ. Nĩ watũgũrire thigũkũ ithuothe kũrĩa bũrũri wa US na kĩhumo kwao nĩ kũrĩa Murang'a County na nĩkuo erĩga kũrania gĩturwa gĩa Senator. Koguo nĩ gĩtungati. Na nĩ andũ aingĩ mũno nginya mahũragĩra thimũ na ta ũcio mũndũ ũĩkaine ta Kĩhara kuma kũrĩa Washington nĩ ahũrire thimũ na njĩra ndĩmũgeithie mũno na Kĩhara ngeithi ciaku nĩ ciakinya. Na Sally Friendrick mũtumia kũrĩa US. Mũtumia tũbuataga mũno. I think nĩ ũrĩa wagwĩtagia namba ndiamĩaka nĩwe etagia namba. Nĩ etagia namba ya mheshimiwa. Nĩ akoretwo agĩbuata mũno maũndũ ma mothe tũreka. In fact nĩ akorwo akĩndũma na ngeithi. Aja ndĩmũgeithie mũno na njĩra nĩ mũreka wega. Na njĩra nĩ maramũhoera mũno. Maramũhoera tondũ nĩ marutaga. Na itungati ciothe na tũtikĩriganĩrwo Ann Davis. Akũrĩa mwena wa US Maryland. Nake akorwo kũrĩa Maryland nake nĩ mũrũmĩrĩri witũ gũtirĩ video itũ kana ĩmwe gwathũkaga. Na kijana msafi ndakwa andũ nĩ makũmicĩte mũno tondũ marenda na maũndũ maingĩ mũno marenda gũkorwo kĩarĩrĩria. Tũkĩhinga mwaka nĩ twagĩthire kũrĩa Murang'a Kahuro Gakoigo gũkĩhurũkia twana twakĩhĩte kũu nĩ mwaki na mũndũ ũkĩũkaine ta ũrĩa wakĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Deputy Rigathĩ wa Gachagua nĩ akinyĩtie kũndũ kũu. Na mũthenya ũcio nĩ kwarĩ na mũcemanio kũrĩa Kabirũ-inĩ wa mũndũ ũkĩũkaine ta Maina Njenga. Na mũthenya ũcio president nĩ akĩheanaga ndũmĩrĩri yake ya kũhinga mwaka. Mũthenya ũcio nĩkĩgĩekĩkire. Mũthenya ũcio nĩ twarũgire mwaka. Mũthenya ũcio nĩ twarũgire mwaka. Na kwarĩ na igongona pati ya kũhinga mwaka. Nĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii. Nĩ kũu gwa Gĩthii na nokuo president addressaga na tũtiagĩkorwo tũkĩona mũndũ ũkĩgena ta Kindiki. Macio nĩ maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩarĩrĩria. Twĩtĩkie Kindiki nĩ tũrakĩigua nĩ agĩhũrirwo ikobi. Tũkĩmenya kana nĩ ma. Na Gachagua nake nĩ akiugire nĩ akĩhintire akiuga no ko thirikari yaga kũrekereria mandatĩtwo tondũ rĩngĩ nĩ mamoragire. Makiuga makĩrekererio magĩke atĩ tũmenye nginya thirikari ĩkĩregete gũkĩmarekereria nĩkĩ na William Ruto nĩ akiugire. Na Inspector General wa borithi nĩ etĩtwo nĩ acamũnĩtwo thiĩ igoti-inĩ. O mũthenya ũcio nĩguo gĩkire maũndũ maingĩ tũkĩhinga mwaka. Na rĩu twĩ mwaka ũngĩ mwerũ na ona tũgĩkiuga tũgĩkũngũĩra mwaka mũna tũgĩkenaga nĩ ũndũ wa thayũ. Kũrĩ ona aciari marakĩrĩra makĩnengerwo ciana ciao iria ciakĩabdatirwo na matirĩ maragĩkorwo magĩcine makĩnengerwo ciana ciao. Na ona ciana icio harĩ ikĩrĩ no akĩona nacio cikĩrĩ na thayũ na tũgĩkenagĩrĩra thayũ. Koguo nokĩo twagĩũka haha nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio na mangĩ maingĩ. Na tũkwambĩrĩra na harĩa twambĩrĩria na ona mo issue ya abduction. Kũrĩa Murang'a rĩ nĩ tuonire atongoria othe a Maua ũrĩa Nyũtũ gĩtungati kĩngĩ kĩretwo Nyũtũ Wambui wa Nyũtũ othe nĩ marĩrĩirie ndeto icio cia abduction. Na Gachagua nake nĩ ahintire. Mheshimiwa kijana msafi ndiũ kana wewe woni waku no ũkorwo nĩ ma nĩ ũguo nĩkĩo matakĩrĩ maramarekereria atĩ rĩngĩ makĩũragire ciana icio. No kũhoteke nĩ mamoragĩte na no kũhoteke matimoragĩte at the same time tondũ twabuatĩrĩra rũgano rwa the two brothers a kuma mwena wa Kitengela arĩa merĩga gũkorwo manyitĩtwo mĩgwate na makahithwo mahithirwo thikũ 33 na icio nĩ kuga nĩ mweri na thikũ ta 3 ũguo
na nĩ magĩtũngire maũndũ makĩrĩ maritũ mũno kũrĩa makĩhingĩrĩtwo nyũmba-inĩ ĩmwe kũringana na ũrĩa makĩana rũgano. Ũguo na anake aitũ ngwĩciria kuma manyitwo mena nĩ wiki igĩrĩ. I think is about 2 weeks now. So no tukiuga tũrĩ na mwĩhoko mweri ũtanathira hihi rĩngĩ nĩ megũkorwo marekererio me muoyo. Twĩna mwĩhoko thikũ itathiĩte mũno rĩ tũtikwamba gũkua ngoro thaa ici. Tuge nĩ moragĩtwo tũtigũkorwo nĩ kuuga ũguo tondũ na nĩ tũgũtũma nginya ngoro cia aciari acio ona cikĩiname mũno makĩria. Tũrehoka thirikari na tondũ igoti nĩ rĩrathanire na rĩgetha mũnene wa borithi atware ciana icio magoti-inĩ angĩkorwo nĩ ihĩtĩtie watho ũhũthĩrwo kũmarũngana kana kũmacirithia. Na nĩ tuonire mũthenya ũcio ona kwĩ mũciari wekinyĩtie igoti-inĩ na athi nĩarĩrire mũno thĩinĩ wa igoti akiuga ndarona mwana wake na akĩrirwo nĩkuo maragĩtwarwo nĩguo igoti rĩragĩathanĩte. Na IG nderega kwaria ũhoro ũcio na ndanginya heane response na ndagĩthiĩ igoti-inĩ. Na kuona nĩ kuonania ignorance ya thirikari. Na ũhoro wa abduction tuge atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrageria gũthaka kĩrĩa nĩ ĩrageria gũthaka kamũthako ga paka na panya. No bũrũri ũyũ witũ wĩna andũ ũgĩ mũno. Na kwĩ hĩndĩ rĩu twathiũrũrũkaga akiugaga atĩ irimũ nĩ ithirĩte Kenya. Na ndĩmwĩre ũguo aigaga nĩguo irimũ gũkũ Kenya gũtirĩ. Irimũ Kenya gũtirĩ nĩ thiru. Andũ arĩa mekuo tũrĩ andũ ũgĩ mũno. Na mũthako ũcio William Ruto arageria gũthaka aririkane andũ arĩa arathakĩra nĩ arĩa augire nĩ ogĩtia kĩgu. Nĩ ithuĩ twĩkuo rĩu tũrĩ andũ ũgĩ. Tondũ mĩkora ĩmwe yake matongoretio nĩ mũtucerĩ na magatongorio nĩ mĩkora ĩmwe mũthiũrũkĩirie rĩ nĩ marakorirwo makiuga nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũranyita andũ mĩgwate. No tondũ kwĩna confusion thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza rĩ ona matihota gwĩbanga ũrĩa megũtwara propaganda na wamwe mũndũ ũgwĩtwo Murkomen, mũndũ ũgwĩtwo Kamket, mũndũ ũgwĩtwo Oscar Sudi rĩ nao makariganĩrwo kwĩna mũthako wĩkuo wa gũfix Rigathĩ magathi kũrĩa makaigũra makaiga atĩrĩrĩ ciana ici rĩ ikwenda cinyorothwo makĩria na tondũ aciari ao matiaibundithia handabu rĩ president mũndũ agũthiĩ akĩrumaruma ũguo koguo ndawa no nginya mangĩneyo. Ũguo mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Oscar Sudi na mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Kamket nĩ ĩronania atĩrĩrĩ William Ruto na mĩkora yake nĩo mahithĩte ciana ici tondũ mararia makaria handũ president yarĩ na ndarakana mĩario ĩyo. Ndikamanyita ũguo irimũ ici cirageria kuga nĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ acio ona nĩ andũ marageria gũthondekaga propaganda makĩria Ruto no Ruto na ndarĩ kũu tondũ mĩkora yake ĩrĩa rĩu ĩkoragwo ĩ mĩkora ya high table tondũ kwa Ruto nĩ kũrĩ mĩkora mĩthemba mĩingĩ. Kwĩ mĩkora ĩrĩa ya kũrĩa marambũca ya kwĩrĩkĩrĩria na nĩ kũrĩ mĩkora ĩrĩa rĩu ĩkoragwo high table nĩyo senior nĩyo mĩkora ya senior ya thana kwa Ruto rĩ sako ĩyo ĩkoragwo na Oscar Sudi andũ ta Murkomen andũ ta Kamket andũ ta Farouk na acio mĩario yao na mĩkora ĩno ya thĩ ya marambũca nĩ ĩratwarana. Ĩno ya thĩ biũ nĩ arauga atĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ mĩkora ĩno ya William Ruto ya kũrĩa marambũca rĩ ĩrĩa hingagĩrio kũrĩa nja rĩ onake we mwene ona nĩ ayumbũrĩte nĩwe nĩ ayumbũrire nĩarageria kwĩrĩra thirikari nĩ ĩkũmarekereria nĩkũmarekereria ndĩkĩmarekereria tũĩ ũrĩa marĩ. Mĩario ya Sudi nĩ ĩra confirm wega biũ thirikari nĩ nyitĩte ciana icio mĩgwate. In fact for your information kũringana na Sudi araririe they are not even sorry about it. They have no apology to make. Ona matiraigua ta mekĩte ũndũ mũru. In fact ona mageta kũmũcaution more makamwĩra rĩu mwarega gũbundithia ciana cianyu mĩtugo rĩ thirikari ndĩngĩtongorio na ũrimũ. Ũguo nĩguo Sudi araugire. So tũrĩa William Ruto we no nyite ciana mĩgwate irekererie tondũ Ngai nĩ agakũherithia. Na njĩra andũ aitũ haha ndĩmerĩra haha kũrĩ andũ matũrĩte mena nganja. Ndĩ ũmwe nĩ ndeciragia atĩrĩrĩ mwaka wa 2007 William Ruto nĩ kũigĩrĩrwo aigĩrĩrwo tu wacinire ciana kũrĩa kanitha-inĩ na nĩkĩo ndamũikĩirie kura yakwa 2022 tondũ ndarĩ na nganja ndeciragia nĩ kũigĩrĩrwo aigĩrĩrwo tu wa macinire. No rĩu thaa ici nĩ njĩtĩkĩtie no wa macinire nĩ njĩtĩkĩtie nĩ mũragani nĩ tondũ wa ciĩko iria areka cia kũnyita ciana mĩgwate. Angĩkorwo nĩ aranyita ciana cia mĩaka 22 mĩaka 20 mĩgwate ndagĩ confirm iria ciahire kanitha-inĩ wa gĩcinire. So accusations were very correct. Mũndũ marĩa mothe ekũĩirwo nginya gũtwarwo hĩgiri they were very correct. Ona cira wake rĩngĩ tigũthira wathire nĩ wega twĩre andũ tigũthira wathire ndwacirirwo nĩ witnesses matwĩkire nĩ morire mũno kwanza fairo ĩrĩa open by the way ciana ũthiĩ na mbere. So mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega njĩra andũ aitũ angĩkorwo kwĩna mũndũ arĩ na nganja atũire Ruto ti mũragani rĩu nganja weheria. Maũndũ marĩa athitangĩirwo ma 27 marĩ mama no atũcinire ciana tondũ thaa ici nĩ tũmũkĩonete no ũratũnyita ciana cio mĩgwate ona gũtakĩrĩ thirikari ĩrĩa yoraga ciana
thirikari ya Moi yoragaga athuri agima, athuri mena mbeca, athuri mena interest ya siasa, athuri arĩa makompitaga na Moi nĩo moragagwo thirikari-inĩ ya Moi. Thirikari ya Uhuru gũtinoragwo ciana, gũtirĩ mũndũ oragwo. Thirikari ya Kibaki gũtirĩ mũndũ oragwo. Thirikari ya William Ruto ona ndaroraga athuri arĩa Moi oraga, aroraga ciana. Ũngĩũraga ciana nĩkĩ? Mwana wa mĩaka 20 nĩ threat kũrĩ ũ? Mwana ũtarũgama gĩtĩ kĩa MCA, mwana ũtarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge, mwana ona ti wa kĩama gĩothe gĩa political party, wamũraga ethire tu wewe na president ethire ti yakwa nĩ atĩa kĩgwĩka. Angĩkorwo Moi nĩwe tuonaga tarĩ nyamũ noraga athuri rĩ, ũyũ akĩrĩ mũndũ nginya thĩinĩ wake nĩ nyamũ tondũ aroraga ciana. Yani we guoko kwagĩa tũmaiyaga kũrenga akũrenga. Uhuru wa Kenyatta arumwo thĩinĩ wa social media tondũ gũtirĩ ciugo atetirwo nginya cia gwĩtagwo cia mashati na ndũ ciothe rĩ, augire nĩ ndanoga na gũikara social media, akiuma Twitter na akiuma Facebook ciothe akiuga nĩ hera, no ndoire ikinya rĩa kũraga ciana tondũ akĩna ũhoti. William Ruto angĩkorwo nĩ mũtongoria kũna rĩ, na angĩkorwo nĩ mũthuri kũna rĩ, angĩkorwo nĩ mũndũ ũciarĩte ciana na akamenya kũrĩa nĩ atĩa rĩ, angĩkorwo nĩ aigua thĩna agĩthĩnĩka ngoro akĩrumwo social media rĩ, ndeke ũrĩa Uhuru wa Kenyatta ekire, aume social media. Kũrumwo no nginya ũrumwo, we ndũrumagwo. Haha twĩno tarumagwo ndĩire, turumagwo ndĩire, turumagwo mũthenya. Gũtirĩ mũndũ ũtarumagwo thĩinĩ wa social media thĩ yothe handũ yarũma, ti Kenya, thĩ yothe handũ yarũma gũtirĩ mũndũ ũtarumagwo. So angĩkorwo ekũraga ciana tondũ nĩ yakĩmũruma rĩ, twakĩũragire andũ othe. Na nĩ maingĩ nĩ kũmwĩra nĩ ũndũ wa kũmwĩra ma. Na ona kũringana na ũrĩa ndĩrona ona andũ ona maabdact ngwĩciria ona nĩguo marathiĩ na mbere gũthondeka tũnyamũ. Na rĩu ona he mahoya tũkũhoya, mĩkorere rĩu ĩna mahoya kũrĩa Nyeri tondũ ti mahoya mararĩ kuo rĩ, rĩu twĩ tũka mahoya mangĩ ma kũhoera ciana iria nyitĩtwo mĩgwate. Na mahoya macio twameka tũkũmeka me maritũ such that angĩkorwo William Ruto ndekũrekereria ciana icio, onake tũkũhoya Ngai nake amũiguithie ruo. Nuona ũrĩa mũciari ararĩrĩra igoti-inĩ mũthuri mũgima ti mũtumia, mũciari wa mũthuri baba wa mũndũ ararĩrĩra igoti-inĩ ũguo desperate aita maithori, ruo rũrĩa rwĩ ngoro yake. Tũkũhoya Ngai okorwo Ruto ndekũrekereria ciana ici, onake Ngai agere njĩra ciake. Nake ndaciarĩte ĩrĩa na ciana, nake Ngai amũturithie aigue ruo rũrĩa rũraiguo nĩ andũ aya. Ni kwa ciake nĩcio ciaciario citũ ikĩmĩo. Mũheci tũrĩ hau tondũ wahutia kũrĩa mahoya marĩa manjĩrĩire no tũingĩre hau icio-inĩ. Na mararĩ mahoya kana ũrarĩ political rally? Ararĩ batoni ya mĩkora. Ti mahoya marĩ kũu. Marĩ ta mahoya na tũrakĩonire magĩfronteretere Maina Njenga. Mũndũ ũkĩkene ta ũyũ Magacagua wĩtagwo Makarina wa Mũndĩrũ. Karangũ wa Mũraya akĩrĩ hau na nĩ augire ndendete siasa. Karangũ nĩ mũkora. Gũciarĩ agĩthiĩte kũhoya. Ararĩ wa mahoya. Athiĩte gũthioma. No athiĩte gũthioma arĩa macaika kũu. Tondũ mũcemanio ũrakĩrĩ wa mahoya tũgũkiuga aragĩthiĩte kũhoya. Na Maina Njenga hakĩrĩ na maũndũ arakĩarithia na arakiuga atĩ o megũsupport thirikari. Na William Ruto nĩ areka wega. Na tũrakĩona nginya Makarina kũu nao magĩũka magĩtotora wega andũ a Nyeri rĩu nĩ kuga declaration ĩyo maramĩki rĩu nĩyo. Rĩu nĩ tondũ mũrakĩrio gũkũ na inyuĩ rĩ, mũrakĩrĩ mũcemanio wa mahoya rĩ, he andũ moni hakĩhoyo kĩambia hau gũkũ marakĩanjĩtie na mahoya gũkĩhoya gũtiragĩkĩrĩtwo kamera-inĩ. Nĩ tondũ mĩcemanio ya mahoya ĩrĩa tũĩ rĩ, ona korwo tũtigĩthiaga kanitha Sunday tũtirĩ mĩkora mũno atĩ tũtiũĩ ũhoro wa kanitha. Tũrakĩonia mabishopu a kanitha tũtarĩ twaigua. Ithuĩ twaigua nĩ mahoya tũĩ, tũngĩronire andũ maratongoria mahoya, andũ mena prayer items makĩhoera maũndũ marĩa marakĩhoyagĩra gũtirĩ maũndũ ta macio marathiĩ na mbere. Ũrarĩ mũcemanio wa irumi tondũ Maina Njenga aroire microphone arakĩrumana, arakiuga Gachagua nĩ aremio nĩ wĩra, arakiuga kĩrauni gĩa Gachagua nĩ gĩatuĩkire ibati, arakiuga mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ahana, na arakiuga nĩ megũkambĩrĩana nake. Kĩonje kĩrĩa kĩngĩ gĩgĩtwo Makarina nakĩo kĩaheo microphone rĩ, nakĩo kĩraugire kĩo nĩ nyoka kwanja. Ũnjĩre nĩ kũrĩ waigua mahoya marathiĩ nginya nĩ nyoka? Ũnjĩre nĩ kũrĩ waigua mahoya marathiĩ nginya nĩ nyoka? Bibirikari ũngĩthiĩ bibirikari ithuĩ twĩ nyoka ĩrepresentaga Saitani. Ũngĩthiĩ nginya kwa Saitani mainterpretaga nyoka tarĩ yao. Tondũ Saitani we mwenyewe indo ciake iria hũthagĩra ciambaga nĩ nyoka. Ikarwanyita. Rĩu mahoya marathiĩ nginya nĩ nyoka ĩ, we ũroigua mahoya ma mũthemba ũcio. Nĩ tondũ Makarina arũgama araugire we nĩ nyoka. Na araugire we tiwa mũndũ wa gũthakwo nake. Na rĩu mahoya maya rĩ, no tuge no marĩa mabangagwo nĩ mũndũ nĩ Martin Wanjane rĩu maragarũranĩrio rĩu maranengerwo Maina Njenga nĩ thirikari. Tondũ kũringana na ũrĩa Maina Njenga marateteire thirikari kũu. No tuge nĩ maruma magarũranĩtio ũguo na Karangũ nĩ tũmuonete nginya makĩina video-inĩ na Makarina ũcio mararĩ kũu na Martin. No tuge nĩ magarũranĩtio rĩu makanengerwo atĩ rĩu Maina Njenga rĩu nĩwe beef. Andũ aitũ nĩ twamerire na tũkĩmera atĩrĩrĩ, gĩtama gĩa gwĩka peace caravan rĩ, nĩgetha ateire o kũrĩa Mũrang'a
na yatuĩkire kĩndũ gĩtagwo dead on arrival. Mũthenya ũrĩa marauchirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet rĩ, andũ aitũ macanũkire the same day na backfire na Martin akĩhana mũndũ nginya wagithirio thaũ nĩ mũingĩ wa Mount Kenya. Na tũkĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, mĩkora yacokire boardroom ĩkiuga rĩu ĩkũhũthĩra mũndũ ũgwĩtwo Mũkũrinũ wĩ hau wĩ influence mũno ũcio mwagweta na andũ angĩ arĩa metagwo Kunda Ngũtũme, na tũkiuga hena ithika thaa maharĩrĩirio rĩu nĩo megũkorwo makĩhũthĩka Martin ambe acokio na thu na nĩguo mũronire mũthenya wa iyo. Maũndũ marĩa tũratũra andũ aitũ haha rĩ nĩ marĩa wonire kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Hinga ĩmwe ĩrĩga gũthiĩ thĩinĩ wa TV ya Kogi rĩ ĩkaiga how much he hates politics. Na ũrĩa atangĩenda gũcigua rĩ arainagĩra ndaci njukua-inĩ magĩka siasa kũrĩa Nyeri athiũkĩrĩo nĩ Maina Njenga na Makarina. Njĩka nwanyita na rĩu rĩ ona ndũkũrũgamĩra hau horo ũcio. Andũ aitũ nĩ marariaktire mũno mũthenya wa ira na iyo na marara bish mũno matienda kũigua ũhoro wa Maina Njenga tondũ Maina nĩ mũtongoria wa mũngĩkĩ nĩ mũndũ mũru nĩ gĩtoi nĩguo andũ aitũ mamũĩ na Maina ti mũndũ wĩ ngumo njega ũngĩoneka nake atha icio wonekaga wĩ kĩndũ kĩũru. Already nĩ marakriticize mũno na thaa icio mĩbango ĩrĩa ĩho nĩ yo rĩu megwĩka ningĩ rĩu mũcemanio ũngĩ ũgũkũ Kiambu Makarina ũcio Karangũ ũcio na rĩu mareciria ũrĩa mekweheria Maina Njenga tondũ element yake thĩinĩ wa movement ĩyo rĩ nĩrarehe gĩko. Ũguo Maina no arĩeherio. Nake no areherio. Nĩ marakĩgeria gũthondeka kaũndũ gekuoneka ta kangĩrehe biũ raini ya gũcokia andũ akĩrĩ maraini ĩmwe mehere mwena wa Gachagua na macoke mwena wa Ruto nĩguo marageria gwĩka. Na mahũthĩra Maina kũrĩa rĩ nĩ maronire andũ nĩ mamĩcriticize mũno na ndĩnarehe impact ũrĩa mangĩreciririe tondũ Maina gũtirĩ andũ akoragwo nao no Batonia anake aitũ anini arĩa morĩte njĩra ahĩngĩcaga akamane 500 na akamane federa matũre mamũva thutha kũrĩa guothe arathiĩ. So oka Nyĩrĩ okaga nao ũguo andũ acio ũronire kũrĩa Nyĩrĩ ti andũ a Nyĩrĩ agwete mũndũ wa Nyĩrĩ ona ũmwe. Makarina wa Nyĩrĩ, Karangũ wa Nyĩrĩ, Kĩgia wa wa Nyĩrĩ, Maina Njenga wa Nyĩrĩ, andũ acio no marĩ na federa othe rĩ akoragwo mahingĩrĩte gwake ta ng'ombe cia grade amahea 500 athi no kũrĩa areka atĩa kũrĩa arathi. Gũtirĩ mũndũ wa Nyĩrĩ ũrarĩ mũcemanio ũcio tondũ andũ a Nyĩrĩ ti akĩgu matingĩtĩkĩra gũthiĩ gĩathĩ iruga-inĩ ta rĩu iruga rĩtarongoreirie andũ o wega iruga rĩrongoreirie maũndũ ma waganu na maũndũ ma kũhĩngĩca andũ aitũ andũ a Nyĩrĩ matingĩtĩkĩra. Ndũkuona kama Maina Njenga gũkorwo agĩcenjia andũ nĩ gũkiuga atĩ rĩu we arenda gũsupport thirikari na nginya kũu ndigwĩciria nĩmarĩrie ũhoro wa abduction we okire athire gwĩka no kũgana aganire thirikari na hakinyĩte handũ na Maina Njenga rĩ ona ũngĩrora history yake rĩ ona gũtirĩ ona gĩthurano gĩkĩ nda support thirikari na ndarĩ support mwena especially mwena ũrĩa mũgĩkũyũ rĩ Maina Njenga ndarĩ akorwo hau atĩ mwena ũrĩa gĩkũyũ kĩrathura tiguo akoragwo. Na rĩu ngĩrora mwaka wa 2022 gĩkũyũ gĩothe gĩagĩsupport Ruto aingĩ we arĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Raila na ũngĩrora nginya rĩrĩa Uhuru arũgama Maina Njenga ndakoragwo hau. Ndũkuona ta hakĩrĩ ona we gũgĩcenjia we gũtirĩ mũndũ angĩcenjia tondũ Maina akoragwo kĩndũ gĩtagwo a machinery for hire na njĩra andũ aitũ by the way hatirĩ difference ya Maina Njenga na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga biacara yake ĩrĩa nene siasa-inĩ rĩ ahũthagĩra njerũ cia kwao nĩcio akoragwo ekĩrĩte kĩondo akaikunĩkĩra hau nĩcio athiaga kũrora nacio kuma auction akona kĩrĩa kuona na o gĩthurano for the I think kĩndũ ta mĩaka hakuhĩ ta 40 atũrĩtie njerũ kĩondo-inĩ gĩake athiaga nao maitĩte kũmbagĩrĩ gwĩ thirikari akaneo kĩrĩa araneo na nĩ mũronire nginya faina nĩguo arekire nĩguo arekire. Hatirĩ difference ya Raila na mũndũ gwĩtwo Maina. Maina atũragia anake anyitire gĩtururia amatururia kĩmahĩngĩca anake ũcio nĩwe atũraga orũraga nao amekĩte gakabũ agathiĩ gwĩ thirikari akaneo kĩrĩa araneo ondamateithagia we no wĩthia na mbere na gwĩtongia. So akorwo kwĩ thũ ya mũgĩkũyũ akorwo nĩ kũrĩ thũ ya rũĩ nĩ Maina Njenga tondũ rĩu rĩ hĩndĩ ya Moi rĩ he was working for you for who arutagĩra Moi ĩtiguo hĩndĩ ya Kibaki rĩ arĩ mwena wa Raila Amolo Odinga hĩndĩ ya Uhuru rĩ aratũrĩte mwena wa Azimio. In fact tuna arĩa matoĩ andũ aitũ reke ndĩmwĩre Maina Njenga nĩ arũgamĩte gĩtĩ gĩa Laikipia seneta maitanga maigana na arũgama na Azimio na ODM cia rĩu gũtirĩ ndarĩ acinda akarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge Laikipia na ita macio cia ODM ndarĩ ndarĩ acinda arũgama arĩ mwena Kanu na rĩmwe akarũgama na Azimio gũtirĩ ona hĩndĩ ĩno ĩmwe arĩ acinda tondũ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe Maina arĩ akorwo mwena wa mũgĩkũyũ throughout his life ndarĩ akorwo mwena wa rũrĩrĩ kũrĩa ũrĩ na ndarĩ akorwo ngo mwena witũ twĩ mbara-inĩ kana tũgĩthĩrio athiaga ka auction mbeca kaneo kĩraneo kũrĩa agoka gũkũ kũinĩra andũ ndaci akĩmataha kĩgera
akimahea matuho so ucio ni mundu utabatie guthikiririo na nikio ndakwira atiriri ona ya mara mahuthira ri ni maramenya Maina ni kindu kiuru abunge kana atongoria arĩa mabuataga William Ruto kuma Kirima ri hewe muronire kuria Nyeri namo tutinamona na tukonia twa William Ruto ri tukonia twa William Ruto ri tondu giathi Kenya ri kirari kiao ri ni uronire ona kamwe hau matangigĩtĩkĩra marakĩmenya ĩno nĩ namba njũru marakĩmenya kuonekana Maina wewe wi wrong number wewe ona ũhoro waku nĩ wathira ndio kana wanyita ona wewe wenyewe they are so desperate such that marahũthĩra mũndũ matangĩhoka marahũthĩra mũndũ matangĩtĩkĩra gwĩtanio nake nginya nĩkĩo ndakora gũtira mũndũ wa Nyeri kũu hena MC ona moronye kũu ona wa Nyeri gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wa Nyeri mũthure kana ũtarĩ mũthure wangũkora arĩ kuo ona ndararĩ kuo nĩkĩo ndakora mũcemanio ũcio ũratwarĩtwo Nyeri ũkirĩte perception kwĩragia atĩrĩrĩ atĩ Nyeri kũhũrĩte kĩ andũ uratwarĩtwo Nyeri nĩguo kuoneke kwĩna perception ya Gachagua rĩ Maina atĩtungati gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa Nyeri ũrarĩ mũcemanio ũcio othe njukua othe marahana njukua rĩu njukua nĩ gũka yũkaga ũrĩa njukua na itĩ ciũkaga rĩ ona acio marĩ kuo no gũka marokĩte Makarina Maina aini acio ũronire hau othe nĩ gũthiĩ marathiĩte gũtarĩ mũndũ wa kũu tondũ andũ a Nyeri matingĩtĩkĩra ũrimũ ta ũcio andũ a Nyeri ti akĩĩgu gũcoka thutha hanini DPP wa nĩ ngĩhutie hau rĩ Maina Njenga nĩ gĩtiribũ gĩkĩ mathiko ma mũini ũyũ wetagwo Mũhiko gĩekĩka na aini magĩthiĩ kũrĩa na magĩkorwo magĩpromise atĩ nĩmagocoka gwĩka harambĩ kũrĩa mũciĩ nĩ ũkũririkana tũgĩthiĩ harambĩ na gacagaca-inĩ icio rĩ Maina Njenga agĩkorwo nĩeka atĩ na aini acio nginya Karangu makĩheo warning matikwenda kuonekana nake actually Karangu nĩwe warĩ atuĩke MC na makĩeherera othe nginya harambĩ ũrĩa ũraririkana athire ika yathire ike rĩu ona arĩa ma live streamaga mũno nĩ Kikusta ndio twarĩ kũrĩa Gaciĩ twarĩ igongona Gaciĩ na twarĩ nginya Karangu kũu niĩ ndathiire kuo kũrĩa Mwĩhoko na ngĩona ũrĩa gwathiĩte niĩ ndakinya kĩndũ ndambire gwĩka nĩ kũmaka tondu nginya Karangu na aini othe amekĩte atĩ tondu gĩtiribũ kĩu nĩ magĩrĩtio nĩ Gachagua rĩu ningĩ Karangu rĩu ningĩ nĩ acokete kwĩ Maina Njenga na niĩ Karangu ndiendaga kũmũhũra kana kuga ũru wake tondũ ndikĩũĩ no hau kũrĩa mwena wa Nyeri rĩ reke tuge nĩ mahoya asa nĩ mahoya mada nĩ mahoya mada na no nyende ona arĩa magĩkomenti haha makiuge atĩrĩ ahunjia acio tondũ twamonire nginya TV-inĩ magĩũka hau rĩ kanitha icio tondũ tũtirĩ twacigua ikoja hele mo ndira masetere to ga Christia gake kanitha nĩ kanitha ũtarĩ waigua handũ na nĩ bishop na bishop Joel bishop gũko amenyekete no ikaine ona bishop ũngĩtuĩka bishop na ndĩrenda ũtarĩ na makanitha maku nĩ gũtuĩka bishop rĩ ũkoragwo wĩ mũnene wa makanitha na anyita ndĩrenda gũtũingĩre rĩrĩ ahunjia acio ndĩronire TV-inĩ rĩ nĩo maikarĩte harĩa mbere Limuru kũrĩa Gachagua hũra twarĩ nao kũu na ngĩriba video citũ cia mbere ona nĩ marĩtie hau ũguo no kaigua nyarĩro mararia rĩ kaharĩ na kaũndũ koguo kũrĩa Limuru Maina Njenga no tuge arĩ kuo rĩrĩa twokire haha rĩ na kwa andũ aitũ no marikane matatũbuataga rĩ nĩ twamerire andũ arĩa mahũrire Rigathĩ wa Gachagua ti andũ a Limuru na tũgĩcoka na tũgĩcoka ti andũ a Limuru na tũkiuga andũ acio mahũrire Rigathĩ wa Gachagua matũmĩtwo nĩ Maina Njenga na marĩ andũ ake na twaiguire haha oro ũguo no kũrĩ andũ magire gwĩtĩkia ahunjia acio ũronire mena makara macio na tũkanjĩ tũtune rĩ ahunjia acio makoragwo nĩ andũ a moko Maina Njenga ũngĩkamona kũndũ guothe ũcio nĩ Maina ũrona hau na makoragwo makĩrutĩra Maina wĩra nĩ makoragwo na kanitha gũtirĩ kanitha makoragwo nacio na angĩkorwo he mũndũ ũĩ kanitha ciao atwĩte tũgathoma kuo Sunday na tũmahe live stream ya free Sunday angĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ ahunjia acio kanitha ciao kũrĩire atĩ nĩ marĩ kanitha matungataga rĩ atwĩre nĩ kanitha ũrĩkũ atũtũmĩre location Sunday tũgathoma kuo gũtirĩ kanitha makoragwo nacio na andũ aitũ mũnyana nĩ taũni andũ aitũ nĩ Nairobi ĩno nĩ Nairobi mwĩhũge mũno na nĩkĩo Chuma ngoragwo ndĩ roho-inĩ mũno rĩrĩa njĩraga andũ aitũ atĩrĩra haha ona kũngĩgoka mũndũ akuĩte mũthĩgi na ekĩre kanjũ na oke na Bibilia na thiome mũtikana mũthikĩrĩrie ngoragwo ndĩ roho-inĩ mũno nĩ tondũ wa andũ ta acio andũ acio ti ahunjia no mena kanjũ na mena kara niĩ ona kĩũria kĩrĩa kĩnene ndĩrarĩ nakĩo rĩ mahoya ma bũrũri rĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na denominations ici ciothe to atĩ kanitha specific kana specific tondũ tarĩu ũngĩrora marĩa marĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua macio nĩ wonaga nĩ mahoya ona nĩ mahana mahoya ma bũrũri arabu mahoya maya na kĩrĩa mambĩte gwĩka atĩrĩ nĩ TV-inĩ marambia maticio atĩ tũtikenda kuona mũndũ ũroka gũthũkia mahoya
sawa tutigane na uhoro wa Nyeri reke tutigane na uhoro wa Nyeri koguo we mwiroreri ona ukirio mundu mugi ni urakioneirio rio maundu makihana na twakigwo ni caravan igibangitwo ya kuhoera bururi reke tugeterere uria magwithie na mbere tugithie na mbere o muthenya ucio ri president ni agikorwo kirekereria ndumiriri yake ya kuhinga mwaka na ni kwari zero concern muno tondu Kithure Kindiki mwenyewe ari missing in action na ndere egitwo ngakuonwo mweri 17 wa December moneka handu akiaria muthenya uria ari thiini wa TV riu tigaru wao kire atuicikire ari na ningi ugagia ona tiwe tondu ni Facebook irakiandikire of course we admin of course we admin koguo it goes somewhere operating his account not himself koguo tutingiuga no arariria na turio hau ni twaiguite riria honjagwo ma TV-ini ri niko after hau niko twikire ati he maundu eri tweke haria TV-ini ndagikorwo akimahingia na mamwe wamo ni ta guthie guthukiria Gachagua ritwa na kuragituika ati ni akiregire gwika uguo hi iyo yahota gukorwo ni imwe ya njira ya kuonania ati matiri hamwe na president niki kirathie na mbere tondu ngina party-ini ya president ndariho reke gucokia na thutha he hindi Rigathi augire atiriri ni arumirwo muno ni andu be hakuhi muno na William Ruto ni tondu wa kwaga guthie gutetera maundu maria arero athia karia thiini wa media stations kana thiini wa micemanio ni ukuririkana ona hena handu akwotete maita meri akaiga atiriri mucemanio wari kuria Githiri ni arumirwo muno tondu thirikari ya challenge maundu maria areka moru aikarite mucemanio ucio hau na we arugama ri da respondire akirumwo muno ni andu a William Ruto na nginya William Ruto mwenye Rigathi nere akuga uguo no kira giatumaga arumwo ni tondu he maundu aratindikiririo athia kauge areba mamwira akauge ri o matirauga no maenda mamuhuthira wethia geke atia akauge tondu ni maundu ma maheni ni maundu ringi makurithania andu na ni maundu matari na njira we kirega gwiciria maundu maya ri no mo riu metheirwo mundu uri maugaga na tondu Rigathi wake yakiherire ri Kindiki oka gwiciria kiro riu menyeka wira waku ni ugagitumwo haria wira ku ni gutumwo haria thio kauge o na kwina muhuhu na ni njui ni wa moraiga atiriri muthenya uria wa mwico Kindiki riga kuoneka ri riria ari TV na gutuikaga he maundu maria eritwo eguthie kwaria mamwe megie thirikari na mangi megie Rigathi wa Gachagua na riria Kindiki athio thiini wa interview andu mathie merorere hau ni mekona augire atiriri augire wende kwaria ndeto njuru cia Rigathi wa Gachagua tondu ucio ni ta muru wa nyina na agikira gaturumo ndakeririe hau na ni gucokete gugatuika aima thiini wa Australia ri ni kwarehire thina muno a Faruku na mikore ya Ruto gugituika ni maturirwo muno niwe kwaga kuga uria mendaga athia kuge thiini wa TV na kumanagia na hau muthenya ucio Kindiki nginya umuthu ndari oneka handu ndakoretwo agithie micemanio ya president ndakoretwo tokioneka maundu-ini ma thirikari ona for information account yake ya Facebook irari dormant riria akenya marambirie kwaria muno ri niguo muthenya waira admin arandikire tondu Kindiki wake andikire admin wayo gwiciria yario ni Faruku no nginya wandike munene akioneke ekuanga kiugo ndikanwanyita so Kindiki ni akoretwo akiaga na njuge ni twaigire hatu kia andu itu atiriri Gachagua ni akiinuka ni wega na ni makioya Kindiki no tukiuga Kindiki ni ukona ira muritu muno ti tondu we ni mundu muru na ti tondu we ndoi kuruta wira na tondu we ti mutongoria no tukiuga Kindiki ukona wira muritu tondu we ona mundu mwega ri egukorwo agiserve thirikari rungu rwa mundu muru na gutiri undu muritu ta kudeputize muici kudeputize mundu wa maheni kudeputize muragani kudeputize mundu wina ukabira kudeputize mundu wina ukora wewe mundu mwega ni haritu tondu menye tha ingi kihigo gia siasa ri gititiganaga muno na kihigo giki kigio gia kawaida hindi mwaitara mundu gi siasa ati mwongeria wewe munini wake angikorwo mundu muru we ni hinya muno go survive mundu mwega rungu rwa mundu ucio ndikamanyita ni toria ni hinya muno thaisi pastor kana bishop aikie mutumia murefi turakura mutorinyanyi wa njohi ona bishop mwega no ora muno gwikana mundu uriku na mundu ucio tondu thea mundu uyu ri tio thea mundu uyu andu acio ri kumarehe methine matwarane ri ti haundu hahuthu no ngia murefi ni megutwarana wa bishop na mo bishop ni megutwarana William Ruto mundu mangota kuruta nake wira deputy wake no Faruku Kibet tondu Faruku niekuhota kuiga
nä ekå hota kå ragana nä ekå hota kå henania nä ekå hota gwä ka åkora waganu wothe Ruto enda arabatara wä kwo Faruku nä ekå hota gwä ka atä nä ekå hota kå hingia no må ndå å gwä two Kindiki rä ngoro yake rä tondå no mwana wa kä rä ma rä nena thakame itå ya gå kå ya itungati rä ngoro yake ti ya må ndå wa kwenda kå raga ngoro yake ti ya må ndå wa kwenda kå nyarira andå ngoro yake ti ya må ndå wa kwenda kwenania na nä kä o Kindiki aremetwo nä kå ruta wä ra rungu rwa William Ruto nä kä o nä ihinda ritå nginya agathiä macinani kana agathiä exile kwa tå toä nä kwarä na agathiä agakira ithuä na tå ngä må hoya korwo kwahoteka nä arizaini eherere no mä aka ä rä tu eherere oke anyitane na Rigathĩ wa Gachagua na itungati rä ngä ci mwena å yå twethe thirikari 2027 akaruta wä ra rungu rwa thirikari ya må ndå wä na thakame ya å ngai wä na thakame ya itungati wä na thakame ya å må ndå na hä ndä ä yo nä akahota gå teithia bå rå ri å yå no tha ici for as long as rungu rwa William Ruto gutirä hä ndä Kindiki akahota kå deliver kana gwä ka maå ndå marä a we eriragä ria må ndå kä umbe ta må tongoria na gä tä kä u ona neyo ona gä aikara ndakahota gå teithia andå å rä a we mwenyewe angĩenda ti tondå we nä må ru no nä tondå wa andå arä a araoperate rungu rwao thä na wä hau nake agä rwo akä yumä nake Kindiki thoko nä abductirwo angĩkorwo nĩ mwabudake tondũ no arakiandĩka page ĩkĩandĩkagwo nĩ Andy Bean. pindi kĩandĩkagwo nĩ Andy Bean na by the way na in any case by the way o kiugaga o chuma rĩ tũtingĩhoka William Ruto tũtingĩmwĩhokera angĩkorwo tũtiahota kũmwĩhokera maica ma ciana rĩ maica ma andũ acio no tũngĩmwĩhokera so we are not even comfortable na tutingĩkoma tuge atĩ nĩ twĩhokeire Kindiki moko-inĩ mega moko-inĩ ma Ruto he can also be abducted nĩ nyonire Karen Nyamu akĩgeria kũmũtetera na akauga atĩ Kindiki akoretwo holiday onake no holiday ciake cia kawaida nĩkĩo matagĩkoretwo magĩkĩonekana na president na oho bado deputy president akĩagĩrĩirwo ona ndangĩagĩthire gũkĩhe andũ ndũmĩrĩri ya ona Karo wa mbere gũthiĩ holiday na thirikari ciothe gũtirĩ president kana deputy ũrĩa waga thikũ icio ciothe Karo wa mbere gũthiĩ na we ndagagĩthiĩ mataneti atĩ nagagĩthiĩ gũciara tukiuga atĩ mataneti na bado nĩ tũraigua atĩ Kindiki mwenyewe ndeto cia mũhu na kwĩragwo mũhu ndũkoragwo haraihu mũno na ma ũratuĩka atĩ nĩ mwana ũrĩa ikobi kũrĩa State House nĩ mũndũ ũgwĩtwo Faruku na kaũndũ kau rĩ nginya Itumbĩ nĩ nyonire akĩyumĩria kũgeria gũtetera kaũndũ kau no kũhoteke hau hagũkorwo nĩ ahũrĩtwo ikobi rĩ no kũhoteke tondũ wa rĩ nĩ rĩu andina mĩkora aradini na andũ gũtarĩ ũndũ matangĩka na andũ arĩa moĩ Faruku to niĩ ndĩmũĩ ĩmwe kwa ĩmwe rĩ there is no difference between him and an animal hati ũndũ ũtangĩka na angĩkorwo nĩ kũrũgama akaruma Rigathĩ wa Gachagua ta mwana rĩ mũndũ wathurirwo na kura milioni 7 na Faruku we ndathurirwo nginya nĩ kĩhĩrĩ ona Kenya gũtirĩ handũ mamũĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri rĩ no nĩ ekũhota kũrũgama akaruma mũndũ mũthure rĩ ikobi nĩ atekũgũtha Kindiki ndikamanyita so no kũhoteke bado Kindiki ona nĩ anyarirwo na nĩkĩo rĩngĩ akirĩte no kũhoteke nĩ kũnyarirwo anyarirwo na nĩkĩo ararigwo kuga atĩa rĩu tũngĩmwĩra akorwo wĩ mũhũre makobi akorwo wĩ mũrume wĩyumĩrĩte mũndũrũme matĩ macio matiganie umĩra bara ũke Gĩthũrai wĩke mũcemanio na Orica-inĩ wĩ Gĩthũrai umere ũke Gĩthũrai waice ngari igũrũ Orica-inĩ wĩ Gĩthũrai umere moe matĩ mao mathiĩ matware na kũrĩa mekwenda kwani kogũkua kaĩ ndekũrĩa ndegũkoma kwa mũtumia wake nĩkĩ anake ũmũthĩ ekwaga atĩ ndekuona o karatathi tu bendera karatathi ke ngari-inĩ bendera ai ndaigua iga atĩ no mĩaka ĩrĩ ĩtigarĩte ndaririkana rĩrĩ handũ ndĩronete kapketi kau wageta na ũrĩa tiguaga nĩwe ũkorwo bandit ũragaga andũ ndehe andũ ndehega kiripu ndĩronire akĩaria akĩena kũu kwao akiuga andũ maraiga Ruto must go atĩ maraiga atĩ must go atĩ 2027 nginya 2033 ĩyo mangĩkiuga mangĩenda kuga ndagathiĩ nginya 2033 ĩyo agaikara hau kwĩna ũhetekeku William Ruto nĩwe ũbangĩte ũguo tondũ gũkĩrwo ũguo no gũcimairwo aracimairaga atĩ nginya 2033 ndagathiĩ kwĩna ũhetekeku nĩ akĩongerera mĩaka ta Moi ngwĩciria waigua Kamketi akĩaria waigua Oscar Sudi akĩaria nĩ William Ruto araria tondũ maũndũ macio maragia hau na ndamakanaga iganwanyita ũguo no twĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ angĩkorwo he kĩndũ kĩmwe gĩgũtũma tũkainũkia William Ruto gaicwo na gaicũkũrũ na tũtikĩenda thakame yake kana rũruka rwake kana rũciaro rwake rũgathana bũrũri ũyũ rĩngĩ nĩ tondũ wa gũthirũkĩrio nĩ mĩici mĩkora bandit andũ ta Kamket andũ arĩa maiyaga ng'ombe kwona mĩcinga makĩũragaga andũ atĩ rĩu nĩo thaa ici me thirikari-inĩ nĩo marathana nĩo maraiga ũrĩa mũgwĩka bũrũri ũyũ nĩ mũgũnyite mĩgwate na wĩ moko-inĩ ma njakara na ngũcokera ciugo cia Matiang'i iria ndũranjokagĩra haha Matiang'i augire twa kwĩhũga bũrũri nĩ ũgatongorio nĩ andũ a wash nĩ andũ a mĩkora nĩ andũ a nĩ mĩici
ni andu oru muno pio na hau umuthi ho turi bururi wa Kenya ni munyite migwate tocio ni ranyitwo migwate ona bururi guo we mwenye already bururi ni munyite migwate na wi moko-ini ma mikora ma njakara nikio umuthi waria ukagirwo weka kaundu ugatumirwo thigari weka kaundu ukanyitwo gaikio thiini ndikanonyita andu matenda kurio kiuria nio umuthi matongoria bururi waigua kamukete akiuga nginya 2032 kai tutae na watho rarehetwo ni Cherargei watuga ma extended term limit ya president Cherargei ni mugikuyu Cherargei ni mugikuyu kana ni mujaruo ni mukalenjini na andu aria mena thina muno thiini wa thirikari ona ti kabira ingi ni kalenjini nio mena urura muingi gutire mundu uraria uruta kamukete Cherargei mundu gwetwo Kipchumba Murkomen mundu gwetwo Oscar Sudi group ya Nandi thirukire William Ruto ri nio mararia maundu maria moru biu maundu ma guthirete nginya tha wa bururi maundu ma guthirete na Kenya nio nginya maraiga ciana citwo ciuragwo gutire kabira ngiraria gutire mwana uri wora gutire thirikari ya tondu gutire mundu uri wora endu igwa gitoi kiu na ungithii thiini wa clip interview ya Ruto ekire immediately twarikia marurugano ya mweri wetandatu last year ni aheania list ya andu aria oe thigari uragite ungithii thiini wa video ni hena andu aria admitire nima nimarathirwo ni thigari thiini wa mirurugano aiko president we mwenye ni aretikirai weka hiwe wewe na ni wira waheo no ni wega titakahiga kararia ithe no ni wega uthariria andu ti ruri rwa Kalenjin ni atongoria Kalenjin tondu ungikiuga ni andu nitwonie kamaki magithikura kamaki maugireirie no tuge ni atongoria ni atongoria ti general ni atongoria njakara tondu atongoria yari ona matakiritha marakiria nginya andu ao taru Kibeti ni kama ukani mwaki no ako ndikanonyita so tiruri rwa Kalenjin in general no ni atongoria ao mathurite nyamu andu mataritha na nikio marari ya bururi mugima na makaria nginya andu ao ene ni uronire video aciari makirira aria makonirwo mamilioni ma mbeca cia Finland ukituika ciana cio ni guthi guthoma na ikirutaga wira ndironire aciari ucio makirira maroria Ruto kana urakienda tukue uguo ici ni ngari ni hiti irarekere nginya ciana ciao na nikio ndirauga akorwo kwina undu ona kaba maundu mara mangi mothe magaikara no tuka make sure William Ruto na mikoreo ya ruri rwake muthiurukiirie ni mathie mucie kaimana na kungahota kathirikari iria goka ikamoha imohe nginya mai we na tukirekereria na baithe ke irandiriganirwo ri he uthuthuria urekitwo by the way na Kenya twi mbere ni turacindirwo na hau ndĩroraga tũrairwo atĩ twĩ namba igĩrĩ president tũrĩ namba igĩrĩ corrupt niĩ hau ndĩroraga hau mweci wewe nĩ waku nĩ ũrĩkũ niĩ yakwa ndĩroraga tũrairwo Akenya mauga nĩ tũrairwo andu aria maigaga atĩrĩ andu aria maigire atĩ ũthuthuria ũrĩa wĩrĩga gwĩkwo gwatuĩkaga is only 1% of Kenyans mena trust na William Ruto otherwise kũranagia 99% of Kenyans matina trust na William Ruto ri nĩ harĩ tangĩte gekĩrwo aria maigaga atĩ ni amaheni ri riu ni maragi prove wrong tondu riu tiga Kenya thiini wa thĩ ng'ima thĩ ĩrĩa Ngai ombire thiini wa Genesis uturanĩirie nginya Kaini na Abili na mbarĩ cio ciothe na rũciaro rũcio rũrĩa othe thiini wa andu othe me thiini wa thĩ William Ruto niwe mundu uria muici muno very corrupt na baigi tondu muici ritwa corrupt ni ria muici rikakwo maguta ni muici rikahakwo blue band na kiri aria agiraga Ruto niwe muici uria munene thiini wa thĩ namba cigana wikirite Kaini Abili andu othe othe me thiini wa thĩ kuma thĩ ombirwo he's number 2 na nĩ kũiywo tondu he's number 2 ucio abunjite record ona gutire kuoneka uguo Akenya na mabatie by the way marurungane mere tu Ngai amehererie mundu uyu angikorwo niwe mundu uria muici muno thiini wa thĩ namba igĩrĩ ri ti harĩ ma president mundu andu thiini wa thĩ andu othe me thiini wa thĩ bilioni ciothe aria othe me muoyo umuthi uyu is number 2 tuoka namba igĩrĩ tuoka namba igĩrĩ namba ĩmwe ararĩ wa Nigeria ararĩ wako Sierra Leone no korwo macio nĩ kũiyĩrwo araiyĩirwo nĩ kũiyĩrwo ucio no korwo nĩ kũiyĩrwo araiyĩirwo maona Ruto kana no Ruto abatie gũkorwo na namba ĩmwe na rĩu shware na andũ arĩa marageria kuga atĩ gĩkũyũ twĩna thĩna nĩ ithuĩ twĩna thĩna na ũtongoria wa Ruto ĩ arĩa marakirwo interview thĩinĩ wa thĩ ng'ima ĩ onao nĩ agĩkũyũ arĩa maraheania mawoni thĩ ng'ima mabilioni ma andũ nĩguo gũtuĩke Ruto nĩwe namba igĩrĩ mũici Kenya nĩ agĩkũyũ na tukirugia mwaka by the way tukirugia mwaka aria mari Nairobi tondu turakiona video icio ri
Andũ wakuga happy new year mai Ruto must go. Ruto must go. Andũ Nairobi nĩ gĩkũyũ gĩthari gĩko. Gato Nairobi. a good question. Nairobi. Kũrĩa Kuna mena maingĩ ya bũrũri nĩguo ndĩronire. basically andũ nĩ manogetwo nĩ ũtongoria mũru, ũtongoria wa mũndũ ũrehũra gĩthũri, ũtongoria wa mũndũ ũroraga andũ nĩ manogete. Andũ nĩ manogete makanoga biũ. Biũ andũ nĩ anogu. Twambe tũcoke rĩu twende tũkembe tũtigane na mũndũ ũcio. Twambe tũcoke haha mũndũ kĩngĩ tarigari wa Gachagua. Na Gachagua nĩ he mĩario aririe twĩ kũrĩa mathiko-inĩ. Na ngĩigua mũndũ ũyũ nĩ Gachagua nĩ ũtwĩroragĩra biũ. Gachagua na nĩ ũgũbatara ũhũrĩre mũheci thimũ. Yeye kwenda Gachagua nake agĩtwethe ona. Nĩacokerire ciugo iria. Gachagua tondũ gĩtungati nĩ amũgũrĩire thigũkũ. Gachagua Ndona mũkĩgana itungati iria ciragĩtũma kanyamũ Gachagua nĩ aratũmire. Gachagua tũtikuga ndagatũgũrĩra no tũkwĩhoka no nĩ ekuone. No to nginya agũre andũ matigagĩcie nĩ gũkĩrĩhwo Nĩ tũkĩrĩhwo ningĩ. To nginya agĩkia atĩ. No ndĩronire nĩ abuataga wega na nĩ ekaga atĩ na nĩ araugire ngati na kunda ngũtũmena tũkũnia na kĩ na nekĩrwo rũrita tũgogo na nĩ mararikana yakĩrĩ mĩario ya mheshimiwa no ũrĩa akiugĩte na no egũtũririkania tondũ akiugira nĩ tũririkanagio mũthenya rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩ Gachagua nĩ ndĩrona hena ka mobilization yenako hena andũ mahũrwo na obisa akauga tondũ mũthĩ hena mũtumia kumĩte kũrĩa Laikipia hena mũndũ ũngĩ introduce retwo Wambui wa Nyũtũ koguo no tuge Gachagua nĩ ambĩtie rĩu campaign officially na mwerekera wake nĩ ona na mwerekera nĩ ũkorwo akĩheana January. Yes. Nĩ kuga hena andũ magakĩnengerwo direct tickets cia kĩama gĩkĩ gĩake. Na bado tondũ tuonete Maina Njenga nĩ mathiũkũka na ũrĩa na Kalonzo. Ndakari ho. Na ningĩ tũrona Kalonzo ta mararĩ na mĩario na Gachagua. Ina wa gũtigatia. Gũtakwagire fallout ũndũ hau. Gwĩciria arĩ o harakati nĩ ya kwaranĩria tondũ nĩ twamwĩrire baithe tukĩmũra agĩthondeke ũrata na atongoria na andũ matiganĩte tondũ ngarĩ ihotagwo nĩ mũndũ na mũthoniwe na siasa ndũngĩka we wika no nginya ũgĩbatare ndũrĩrĩ ingĩ ũguo ta mũtongoria witũ wa rũrĩrĩ nĩ twakĩmũheire wĩyathi ũcio na nĩ akoretwo agĩthiĩ wega tondũ nĩ tuona mũciĩ gwake nĩ araikara ũkona nĩ amũkĩra ageni na rĩu nĩ mararĩ na mũrata wakwa mũno wa kũrĩa Thĩka wĩtagwo Jango kana Patrick Wainaina ũrĩa former MP wa Thĩka ndona nĩ mararĩ kũrĩa gwake mũciĩ na nĩ arakĩna atongoria angĩ a Kiambu Judy Njomo na ngwĩciria no arathiĩ akĩkaga extension ya mĩario no ta ũrĩa agĩtwĩrĩire nĩ arakĩrĩ na atongoria arĩa marakĩgeria kũ inspire andũ kũndũ ta metagwo Nũngari yetagwo Nũngari Macĩ Wambui wa Nyũtũ atongoria arĩa marakĩgeria makoretwo thĩinĩ wa society o makoretwo makĩ-inspire andũ mũno nĩ arakĩgeria gũcemania nao na no wega aragĩka ũguo njuge ũhoro wa kĩũria kĩrĩa kiumoria kana nĩ andũ marakĩheo tigiti direct rĩ wa mbere gũtirĩ gĩthurano gĩkuo itĩ ciothe nĩ njikarĩre gũtirĩ gĩtĩ vacant wa kerĩ gũtirĩ na kĩama Rigathĩ athondekete gũtirĩ na nomination gĩkuo so hakũritamaini kana kũrĩ andũ makaheo tigiti wa free ticket rĩ direct ticket rĩ no tũrege kũmenya ndagĩka ĩno tondũ ũhoro ũcio ndũkĩrĩ ho no tondũ tũigire tũtireima haha rĩ nginya thĩ gakũndwo rĩ maũndũ macio megũka matũkore metha-inĩ ĩno ũndũ ũrangenia mũno makĩria ũguo no tũkamarĩrĩria kĩama gĩgũthondekwo tũrĩ o metha-inĩ ĩno nomination igekwo tũrĩ o metha-inĩ ĩno maũndũ macio mothe tũkamamũrĩka haha na no January no tũtirathiĩ mũno tondũ ona nĩ aheirwo pressure mũno nĩ andũ akũrĩa maraugaga arie ira na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩrarũmĩrĩria tũtĩrĩrĩ matikagerie gũthiũra mũtambo ma make sure maitinaima metha-inĩ ĩno ya baratha tondũ maũndũ mothe megiĩ siasa na ũtongoria na thiri ciothe cia kĩrĩma ciothe tũrigaga haha metha-inĩ ĩno andũ aitũ makamenya ũrĩa wothe kũrathiĩ na ũrĩa kũrabangwo na ũrĩa kũracirwo na tũkĩmerera tũtikamarĩra ng'ũrũ gũtirĩ kaũndũ ona kamwe tũkamahitha ũguo ciũria icio Chuma oria tũgacokeria oro haha hĩndĩ ĩyo yakinya ũguo ihũria gĩkinya rĩrĩa gwĩka atĩrĩ tũgauka haha ũguo koguo no tuge Gachagua rĩu nĩ agĩthiĩte na njĩra njega ona nĩ ngũmũnethenge ndĩna kĩheo gĩake tondũ nĩ atwĩroragĩra mũno onake nĩwe no mwĩroreri witũ na tondũ kũrĩ eroreri aitũ makoretwo me itungati rĩngĩ nĩ matũtũmagĩra twakĩnyua tũmaĩ rĩ rĩu we to no mwĩroreri witũ rĩ tũtigũkĩmũhe thenge ona ithuĩ no tũthiĩ timu ya baratha rĩ
no twathi kå thå kå rwo nä kå gå rwo twagå rwo rä makagĩa twagũrwo no ithuĩ ona ithuĩ twagä kwaria ma ithuĩ ona rĩrĩa Gachagua tuona ndarathiĩ wega rĩ tũkaga haha ũguo tũkamwĩra by the way hatirĩ mũndũ twagĩra mũndũ tũhuhaga ithuĩ wĩra witũ nĩ kwĩra akenya ma harĩa mũndũ atareka wega tarũ twamwĩrire ũhoro ũcio wa kuga atĩ herire tũrarĩ harĩ gũtirenda ũhoro ũcio na rĩathikĩrĩirie kũrĩa Naivasha ngĩigua uga nĩ tũraiguire ũrĩa mũraugire koguo ithuĩ na ningĩ ona he point ĩngĩ ningĩ waugĩte last time ya kuga atĩ ona mangĩcoka atĩ mauge nĩ macokana na Ruto ona hau nĩguo ngwendaga kuga kĩrĩa tondũ hena point waigĩte atĩ ti ithuĩ twathire gwĩ Gachagua nĩwe wokire kũrĩ ithuĩ nĩwe wokire kwĩ mũingĩ wa kwaria ma koguo arangiuga atĩ nĩ egũcoka aume kũrĩ ithuĩ athiĩ tũtirĩ nake angĩthiĩ wika ũrĩa okire angĩthiĩ arĩa ũguo okire ithuĩ tũtigio harĩa tũkorire na ithuĩ tũrauga ona thirikari tarũ thirikari ĩngĩũka ĩgarũrũke ĩkorwo nĩ ĩreka maũndũ mega haha ũguo na nĩ tugaga ithuĩ tarũ ona mheshimiwa nĩ ugaga maita maingĩ akauga atĩrĩrĩ ye ndarĩ ona na thĩna na Ruto eta mũndũ kĩũmbe ye ena thĩna na Ruto eta president na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe atwĩrĩire koguo ithuĩ ona Ruto angĩũka no tũkũmũgeithia tondũ tũkĩrĩ na ũndũ ona angĩũka baratha haha auga nĩ egũtarĩria maũndũ na nĩ maũndũ ma matima maheni rĩ ithuĩ nĩ tũkũmũthikĩrĩria no ũrĩa gũthiaga president Ruto rĩ nĩ ekaga nĩ mahena maũndũ agĩkorwo akĩaria no nĩ onanagia nĩ wa maheni ũndũ guothe na ndahingagia ciĩranĩro tarĩu kwĩranĩra nĩ ekũrekereria ciana nginyaga promise kau tu aremirwo no kũhingia mweciria o thimũ ĩmwe tu andũ acio tondũ no makonturaga o kũra thimũ ĩmwe tu aciria vijana o ũguo tu nĩ aremetwo nĩ kuga ũguo na niĩ nĩguo ndaigire atĩrĩrĩ ona kaba atume barabara tũgere gĩthaka-inĩ na maũndũ mangĩ mothe atume nĩ twamenyeria thĩna ithuĩ tũtimakaga twĩ ciana cia mau no handũ ha gũtũragĩra ciana ma hau tũtingĩkira na by the way tũtingĩkira na gũtirĩ mũndũ no tũkũiguithania mũndũ wothe ũra support abduction we wĩ thũ ya bũrũri wa Kenya we wĩ thũ ya rũrĩrĩ we ũhana mũrogi we ũhana mũici we wĩ mũragani we ona ndũbatiĩ gũkorwo wĩ muoyo mũndũ wothe ũra support abduction we ndũbatiĩ gũkorwo wĩ muoyo Ngai abatiĩ gũkorwo kũragĩte na akoraga nginya njaro ciaku mũndũ wothe ũra support abduction ĩkaĩ kũrĩ ruo rũngĩ rũkĩrĩte mũciari agĩtunywo mwana imagarire kĩroko akũinũka hwaĩ-inĩ nĩ anyitirwo mĩgwate atwarwo gĩthaka-inĩ athiĩ kũragwo mũndũ ta ũcio nĩ atĩ ũngĩmwĩka mũndũ ũrakũragĩra ciana ona ti kaba ũtume kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kaba maenderwo magĩikare handũ ha gũtũragĩra ciana mwana ũragwo ndagacoka mwana ũragwo ndakariũka watuma barabara ũmũthĩ ũcio nĩtũgathura president wĩna hakiri nĩ agoka tũthondekere barabara na tondũ nĩoka tware thĩna-inĩ no mwana ũrĩa wakuire ndarĩ hĩndĩ akariũka and that is why twĩta Kenya no nginya tũngĩnyitana na tũkũnyitana aki mwenda gũtũra kaba mũtũrage ithuothe but will not support the abductions mũndũ wothe ũra support kana nĩ mũmbunge kana nĩ president na andũ acio ake acudi mĩkoreo acio nĩ andũ matabatiĩ gũtũra muoyo na tũkũhoya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo Ngai ũrĩa warĩ na maithe maitũ gĩthaka akĩmahotania kwĩ mũthũngũ andũ arĩa maroraga ciana citũ Ngai ũngĩro maiguithia ruo mangĩro caya ona mangĩrorĩra ũguo maracaithia ciana ciene ona ciao cingĩrocaithio ũguo maragithia ciana ciene thayũ ona ciao cingĩrwaga ũngĩramaikĩria mathĩna ona marare magĩthiĩ no tukũ manao macae ta aciari arĩa angĩ arĩa maciarirwo ciana citũ ikĩmĩhio aciari makarĩraga ũtukũ na mũthenya nĩ aciari gano mũthenya matarakona tondũ wa ciana ciao karĩ gĩko gĩkĩrĩkũ kĩnene mekire mũndũ kwandĩka Facebook kana kwandĩka Twitter nĩ woragire ndĩraiguire mĩkoreo ĩgwĩtwo Sudi makiuga atĩ aciari mathomithie ciana aciari tũmathomithĩtie ciana wega mũno by the way ona mathomithĩtie ũru Ruto arĩ hegi nĩ tondũ nĩ arĩ mwarimũ wa Sunday school arĩ hegi pastor atwarĩtwo hegi nĩ tondũ wa waganu ndatwarĩtwo nĩ tondũ wa wega okorwo kwĩ mũndũ ũtararirwo wega nĩ Ruto na andũ acio ao na nĩkĩo mena macira ũmũthĩ kamũketi na arĩa angĩ mena macira igoti-inĩ marĩ andũ wega are they good people njoke njuge atĩrĩrĩ matigio hinga gũtirĩ hĩndĩ ũngĩra mwana atĩrĩrĩ mwana ndathomithagio na kanua mwana athomithagio na ciĩko ndũngĩra ciana ibuate watho na we ndũrabuata wĩ president aizibuata aiko we ndũrabuata watho wĩ president na mwĩ thirikari mũtirabuata watho rĩ mwenda ciana ibuate watho rĩkũ no nginya mũbuate watho you lead by example mũbuate sheria ciana ibuate watho mwagũbuata watho rĩ ciana itingĩbuata watho so hau tũtingĩkira na tũtikwĩrana wega mie ndimbakaganio na mangĩnjũraga mie don't care no ndirĩ hĩndĩ ngatigaga kwaria ma tondũ ndĩ na ruo nĩ njiarĩte nĩ njũĩ ruo rwa ciana na andũ arĩa mena mũbango wa kũraga ciana citũ
ngai ũngĩromoraga mbere gũtirĩ mũndũ wĩna mĩo 20 na maitho-inĩ ma ngai gũtirĩ mũndũ wa grade no ũrĩa ũngĩ wa mũgoma maitho-inĩ ma grade maitho-inĩ ma ngai wa ikuo gũtirĩ mũndũ abata gũkĩra ũrĩa ũngĩ acio maroraga ciana na ithuĩ ngai witũ ũngĩromoraga onao mangĩrokua mbere arĩa marabangĩra ciana citũ ũru ũngĩromaharagania makue mbere arĩo twambe tũmathike mbere twaya tũthikite ciana citũ ni vibaya sana na ndĩna kĩũria by the way ahunjia arĩa mathiĩte State House Meru na matakĩaragĩria ũhoro wa abduction nginya mũndũ ta Kĩmani wa Icũng'wa ĩyo nĩ mĩkora ndĩngĩaria na ahunjia acio nĩ mĩkora matingĩaria korwo nĩ ahunjia mahoya ngai wa mana roho nĩ mangĩrauga ciana itige kũnyitwo mĩgwate ahunjia acio othe marĩa kwa William Ruto na matiraria ũhoro wa abduction ĩyo nĩ mĩkora ti anabii acio ti andũ a ngai ĩyo nĩ mĩkora nĩ anabii a nduma ona nĩo marutaga ciana magongona nĩkĩo marakena thirikari ĩno kuma rĩa twaria ũhoro wa Shakahola andũ mathikĩtwo kũu nĩ marĩ maria nĩkĩ tũtarerwo nĩ atĩa gwathiĩ na mbere Shakahola andũ acio mathikĩrwo nũ kũu ũguo pana tũtingĩtĩkĩra hatuwezi kubali tũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra mũhunjia wothe ũrĩa ambia cia William Ruto na ndarageria ũhoro wa abduction ucio nĩ mũhunjia wa nduma-inĩ ucio nĩ mũnabii wa maheni na nĩkĩo ndĩramwĩra andũ aitũ mwĩhũge mũno mwĩhũge ona mũndũ angĩoka akĩaragia thiomi cia araika mũndũ arangĩoka akĩaragia na thiomi cia araika kana cia kerubi kana ciaũ ena kanji mũtikanamwĩtĩkie angĩkorwo ndarera andũ aitũ ũhoro wa ma mũtikanamwĩtĩkie mwĩrore tũgũkinya hau tũtarĩgĩtie biũ DPP rĩ na rĩu wendo kuona kũrathiĩ kanĩ makatũgũkĩa gũkĩrutĩrwo wĩra rĩu ningĩ angĩkorwo mũrakĩhe William Ruto matisha ũguo gũkũ ndũkuona katũkwa kũrutĩrwo wĩra na nĩguo kakwĩra arutaga mbere gũtiga kakwĩra arutaga mbere atĩ nĩ gũtiga nĩwe ũrutaga mbere nĩwe ũrutaga mbere na mbere ũhoro ũrĩa arutaga mbere nĩguo tũtige nĩ gũtiga ndĩrakũria atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa ndora na kĩrĩa tondũ nginya o mũthĩ nĩ nyonire kĩndũ kĩa hairĩtĩte o rĩngĩ auga thirikari ya Kenya nĩ stabilizĩte ciringi ya Kenya na ũrĩa augaga ũhoro wa maguta atĩ nĩ magwĩte ũcio ti Kindiki wandĩkire nĩ buroga cia nĩ ũrĩa nĩ itugo wandĩkire ũcio ti Kindiki wandĩkire Kindiki ndangĩandĩka maũndũ macio ma wana no nyende kũmenya maguta maya makĩgwĩte nginya tondũ gũtirĩ maguta magwĩte maũndũ macio mothe makwandĩkĩtwo page-inĩ nĩ itugo wandĩkire maũndũ ma maheni hatirĩ ona kaũndũ kamwe kama na tugaga atĩ na ndĩndĩ nĩyo nĩyugĩte mũthenya ũngĩ tiga gũtinda ũgĩtwĩra ĩka ithuĩ nĩ tũkuona nĩguo wagĩrĩire nĩ ma ĩka ithuĩ nĩ tũkuona ta rĩu andũ ta Kang'ata na Ndĩndĩ Nyoro ona matitindaga na makĩanĩrĩra matianagĩrĩra ona andũ nĩo mauga nĩ mararutanagĩra koguo reke andũ matikauge he maũndũ mareka reke andũ mafeel he kaũndũ karekwo mũbabaĩ ndũthiaga ũkiuga nĩ ndĩ mũbabaĩ na ndĩ cama mũno ũciraga mababaĩ mũndũ wothe akona ũgatua ũkarĩa ũkaigua rĩna cama ũkamenya mababaĩ nĩ wa bata no ndũtindaga ũkĩanĩra gũkũ no nĩ kuga bũrũri ũyũ nĩ witũ juma ũyũ nĩ witũ na tũtingĩũtiganĩria nĩ twambia mwaka ũru mũno tondũ nĩ twambia mwaka ciana arĩa manyitirwo mĩkana matirĩ marekio na rĩrĩa mekĩirwo atĩ mĩrũrũngano gũtarĩ kwagĩa anja njega ũguo ti kaũndũ kega kwambĩrĩria mwaka na president nĩ kaũndũ agĩrĩirwo ecirie kerĩ na ona arĩa maragĩtetera tondũ ũrakora nginya mũndũ na nĩ mũgĩkũyũ na nake no arasapoti maũndũ mangĩ marekĩka ĩyo nĩ thata ya bũrũri ĩyo nĩ thata ya bũrũri ĩyo na ũhoro wa abduction no atikĩrĩ kanakũ abduction rĩu ĩra affect mũkenya wothe tondũ matiracagwo ĩyo nĩ kĩndũ gĩtagwo immorality ĩyo nĩ immorality ĩyo whether wĩ mwena ũrĩkũ kana wĩ mwena ũrĩkũ nĩ maũndũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩsupport no mũndũ mũkĩgutu ũgĩsupport no mũndũ ũrĩa thata mũndũ ũrĩa wĩna ngoro ta ya nyamũ mũndũ ũtaciarĩte mũndũ ũtarĩ mbegũ cia gũciarithia mũndũ ũtoĩ mwana nĩ kuuga atĩ no ũgĩ support abduction tondũ ndĩronire nginya ta rĩu ũyũ warathĩte mũndũ etagwo atĩa anga Barasa Didmas Barasa ndĩronire nake akĩgerio nake gũtwist atĩ kuga atĩ anga nĩ akũrekwo atĩa Didmas Barasa nĩ devil worshipper na nĩ mũragani oire mũcinga hĩndĩ ya gĩthurano yo ndiroĩ no anyita is a devil worshipper oire mũcinga hĩndĩ ya gĩthurano akĩratha mũndũ ũguo akĩmũraga na gũtirĩ kũndũ atwarirwo is a devil worshipper tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩ ũtarĩ wa tiga no devil worshipper no ũngĩ wa mũcinga orage mũndũ na ti mũici nĩ kama mũici akũraga agĩkũiya warehe resistance si ni kweli no mũndũ na tikũkũiya arakũiya rĩ akũraga ita thakame rĩ must be a devil worshipper akorwo kwĩ mũndũ tabatia kwaria nĩ Didmas Barasa is a devil worshipper is a killer is a murderer he's a thief he's a con man tabatia kwaria na hanini mbona nĩ tũgũkinyia hau reke tũkinyie hau tondũ ndeto ici tuga ona tũngĩaria mĩaka ĩrĩ kana ĩtatũ itingĩthira na nĩkĩo tũgoka na show ĩno maũndũ mangĩ meyumĩria tũgoka tũugire haha ũguo o ũndũ waumĩra tũrĩũkaga haha ũguo na nĩ ũndũ we wĩ hau
ukorwo wi mundu informed, mundu utaukirwo ni maundu na kaira turekererie mwecimu he kaundu maririkanagia o hindi twacamania maririkanio rigi no maririkanie makio ibande na makireje taikia kura. Yes, na andu aria tutagathura mundu wothe unogetio ni thirikari ya kuraga ciana, mundu wothe wi Kenya na wi nja ya Kenya unogetio ni thirikari iroraga ciana citu ci muoyo, eharirie uria utari kura o make sure na ni njugaga kaingi as we speak right now offices ya IEBC in every constituency they are functional ona tutari na commissioners, koguo no uthie wiyandikithie wike transfer ya kura yaku ikare kuria kwenda na aria matari ibande kana aciari aria mena ciana cirekeire kwa ibande ndamuthaitha aciaritu ndamuthaitha make sure you guide those kids make sure ni moya ibande na muthenya uria mundu arathi kugira gibande kura Huduma Center akagera kwa IEBC office the same day ainuke ena kura. Thirikari no tutikameingata na micinga, tutikameingata na mathanwa, tutikameingata na kanua, tutikameingata na kumiruma Twitter na X na kuria kungi, tukameingata na watho wa bururi wa Kenya kuhitukira kindu gitagwo ballot na bara iria njega maya Ngai, bara iria njega tubati gukahura Ruto na mikora yake kiundutho ni bara ya ballot-ini. Nuno na muici ahuragwo haria na mahiga mbao kila kindu, bara iria njega ya kuhura mob justice ya William Ruto na thirikari yake ni ballot-ini. We wikirie kura kuna uria geikirie kura kuna uria geikirie kura kuna cigitaro hwaini citike patambura mundu ucio maya Ngai akainuka kiroko tukagia na thirikari ya mundu witigirite Ngai ona angikaga gututeithia muno mundu utagaturagera ciana mundu ona angikaga gututeithia muno mundu utagatutunya atumia aria moragirwo magikio makonia kuria kware maya Ngai ni atumia andu acio ni atumia ma acio ni atumia andu ni aciari a andu umuthi kwina mwana utai na nyina ni tondu wa thirikari ino kwina muthuri wa ndigwo muthi ni tondu wa thirikari ino mundu wothe uturitwo ni maundu mau tafadhali oya igibande na andu aria othe masapotaga maundu maria William Ruto ekaga twathurie guku kirima turaiguithanirie ithuothe na kayo kamwe kura ciao makagira Sugoi utire kura ciao kirima macokero mekirwo karurita kagogo mamenyekanage me muingi-ini ona njiaro ciao matikana kuriria metha ya utongoria ucio niguo ndurabata muno tungika ndamuthaitha ndamwenyeheria andu aitu bururi uyu ni witu ithuothe na nikuo twaciarirwo na nikuo twarerera ciana ona tungiga maundu maingi ni tuthondeke tuone kundu kuria ciana citu ikwiyakira na igwikuriria ni muira Ngai acokete tuthie tugakene so Jumamoto ni ora tahe maundu mangi tungiongerera ngetha tugikorwo tugikinyia hau uguo na nie kuma mwena wa Kibu Star TV ndiona tahe kaundu kangi no kumugice o rigi happy new year na ndimucokerie ngatho ni undu uria mugithiete na mbere gwikorwo mugitu support na nguririkania rigi haria hothe urangikorwo ukirorera video ino ni wega muno gugikorwo ugisubscribe ngumutigira hau ngina kaide kau kangi Jumamoto ni ukurikireria ugitamburaga TV iria ciothe tukiri nacio haha. Yes, inona nie ndi na undu ungi nguongerera tiga gukiuga tuthie na mbere kuhe thirikari pressure irekererie ciana icio cinyitetwo migwate mahura mbica ko niwe ko ni mundu wanyu ko ni mwana wanyu nyitetwo koguo we rire waigua handu hothe harandirirwo haraga harekwo ati ona kaba tubange utuku umwe tukire thaa thita cio tuko gatagati tuge ciana irekererio twanirire mundu aumire hao bara kana balcony-ini ya nyumba tuge mundu atige ko ciana cirekererio uria wothe ucinyitite kana no tuge ciana citige kuragwo na ngumenyithio na ndigukiria hau Kenya ngumenyithio tuma na TV reko tuma na mundu kekene ta Mombi wa Wachira haha kuma kwa Mombi TV tuma na mundu kekene ta Gikaro na Wambui kuma kwa Gikaro na Wambui Media tuma na kekene ta Nyarari ya Murang'a kuma kwa Gikuyu Flavor Media tuma na mundu kekene ta VNP kuma kwa Gikuyu Update tuma na mundu kekene ta Kish wa Muthoni kuma kwa Kish wa Muthoni TV ucio ni aroria ritwa tuma na mundu kekene ta Chuma Moto kana Karanja wa Gatua kuma kwa Chuma Moto TV tuma na mundu kekene ta Jane TV kana Jane Jane na ni araceirio na tuma na tuma na Victoria Waitito arangari kwamba kuri wendi demugo tondå hä ndä ngä twariganäirwo nä we tuma na Victoria Waitito tuma na må ndå kä ta Victoria Waitito na andå acio othe na kå ria TV ona yuma ho na kå ria Johana nä ariganä tuma na kå ria TV na Ngai må rathime må no nä å guo werorera na
otoguo DPP akwa kiuga angĩkorwo wera nĩ subscribe-ĩte nĩ wega ũkorwo ũkĩhinya kanyamũ kau ga gũ-subscribe tondũ gatirĩhagio na nĩ tugaga nĩ wega gũtũ-support na njĩra o ciothe nginya kĩ-M-pesa mũndũ wothe nĩ akwandĩkĩte namba yake hau ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima nginya kahinda kangĩ-rĩ tũkiuge Ngai njega na tũgũthiĩ na mbere na kwaria ma na tũhoere bũrũri witũ wa Kenya na twĩre mũtongoria wa bũrũri oguo akiugire ciana irekererio tũthiĩ na mbere na kũmũhinyĩrĩria Januari nĩ ũtanathire kana ũtanathiĩ mũno na wiki nĩ ũtanathira ciana cikorwo ikĩrekererio tondũ nĩ wakĩona nĩ brother citũ nĩ sister citũ nĩ ciana cia andũ na tahũra mbica korwo nĩ mũndũ wanyu we ũra support abduction ici ũraiga atĩ anga nĩ ũrambia kũ divert attention rĩ tahũra mbica korwo nĩ mwana wanyu kana nĩ cousin yaku kana nĩ mwana waku wĩciarĩire onokorwo ndũrĩ na mwana kana nĩ ũrĩa ũkagĩa ta njĩra ũgĩte mwana agacoka akoywo agathiĩ kũragĩrwo gĩthaka-inĩ ũcio ti ũndũ mwega tũthiĩ na mbere na kũhe thirikari pressure nginya ĩrekererie ciana Ngai mũrathime mũno Twacemania nawe bara ũkangeithia.